none mwana gwikatia ire comment none mwana go comment ate uga ate ni amahenetie muno Ugani amahenetie muno no eri twi at 4 kadire tu at 4 we are short of 1 year. Yes. The countdown has started. Yes. Mena eri mwena wa thirikari na mwena wa opposition. Yes. Maraiga the countdown has started. Riu nake Kagombe no akinyitire thirikari no miaka ena na korwo ni kuo koretwo akiria kigangara ku acoke gethiku cia tigana 364 ati ni amitha pate ni maheneti ni igwa ramenyire kana ni kuona mbiriria kuona mugate mwena uria urari na thiagi wambereria we na muthigiriri igoithi nyona gacudi ona ndabageithagia oga mahituki kuri kegio kianaku kegio kianaku kiu oga mahitukite kumahituka mugarabati ena gaithero oga mahitukite it is life reke tukiuge ni wega Mkamagiuke moke ni makuga kuria marenda guthie mundu ne kwa kuria arenda guthie na kuri ndiratigite na wandu aria me mwena wa DCP ri maraugire tutingikara ugo twakite kiama aria marekuria thirikari tondu ni maracoka makaigua guku ground-ini kwa teretha niguo ati macoke moke tumathongathonge no nginya na ndaigua kana gwathondekwa andu a kwandiriria uhoro ucio andu aria marenda ku defect kuma UDA niguo makingire DCP ni undu wa ni undu wa gwicagurwo ringi yes maundu mangi ndungitiranira na mokata bururi uyu twina arume mararera ciana cia arume aria angi na merio ciana icio irio nyumba kwao ko bururi uyu ni companionship game ya gikiro ke iguru riu ona igwa ati anga cia thiri anga cia ikurukire ri we ngojea tondu kwaria ni undu umwe kuhingia ni undu ungi ona andu acio mari okundu gwitagwo DCP ri amarakwira ni makite kiama na cia thiri cia ikurukire ri Mario na weaknesses ciao yes na marauma cia mairene macio ni macio tondu tari wiki ri ndugirera mwana wene aca utari wiki no nginya ngimenya ndirarera ti wakwa riu na ni moithe ino but no ikorwo very unfortunate ati maundu mambiririo all the way from 2022 tukite uguo ati tuike ati kwa na rume ko ride on the last phase the wave ino uguo ukiri but we wait and see tondu maundu no maingi tari wona kuria gwitu Gatundu South ona tigana andu mataritie interest ku ihana mwaki andu aria marenda kurugama andu ni aingi especially aria othe marigirwo haria Kagombe agera ri ni marauga riri ihinda ria maramenya ri makumoiga thika hora ndu ati ndu wa kiama riu nake ni amenya kuikia oro wa kiama kuria ri era wagenagia othe ni arata othe mathewe aria andu marugamaga Gatundu South ingi ni arata ko mundu ro bite tandingia kwa tangicoka aracoka araikia moko ri ni murata wa Muthoni kuria ucio murata wa Muthoni ineugi no ndo yona icio no toguo rauga ati pronouncement icio cia kiria announcement icio cia githurano cia maundu ma githurano wina kuo uguo ri no ucoke ukire o muigue ekuo ni arugama kuri ona hinya no igue tondu riu kora gwitu ni ukuona rukungu kana gatare ida natigite uga kana wende gavana kana wende akake unaona rukungu ya MP tari o mucethe agitoka kiigua ona ndikwenda ona ndikenda ona gitona kimwe twirorere tuone tondu ukigwa ndu mambiria kuga cia thire cia ikurukire ri here and there no ko hi no ni dia itagwo te dia ndikwamba uikio kamuti ni kamuti hi araikia nigetha ambe igue uria ground yekuga no wenda kuria tu ungirora timelines ura ihana ri
maundu mothe marambĩrĩria mweri wa 3 yes na mweri I think mweri wa 2 by the mundu wothe withikari-inĩ ri no renda gĩtia gũkorwo agĩkate agĩtiga wĩra mweri wa 3 rĩu twambĩrĩrie rĩu maundu gũkĩmenya ciama ciambĩrĩrie gwĩka nominations and all that yes na by then nĩtũgakorwo tũkĩmenyete opposition kana nĩgakorwo na a united presidential candidate kana onao rĩ magũkorwo nao mũndũ auga nĩ athiĩ mũndũ nĩkũmonete mũndũ athiĩ na njĩra ciake mũndũ arĩ interest ciake gũtirĩ mũndũ tarĩ na interest ciake na nĩ maretigĩrana mũno reason being kũu gatagatĩ-inĩ rĩ kwĩna ngũrũtano ciarĩ kuo tene kwĩ andũ makũrũrire arĩa angĩ rĩu koguo ndũĩ no wĩtigĩre mũndũ ũcio ũgakira ũrua na mũndũ nĩ ndĩmũĩ wega nĩ angũrũrĩte akũhota kũngũrũra rĩngĩ nake ũcio wakũrũrire akaiga atĩ ũnake ingĩmũhe kanya rĩ ahota gwĩciria ke atĩa angũrũre erĩhĩrie rĩu I try to think eventually nĩ tũgũkorwo twakĩmenya nĩ nakũ tondũ andũ aya namba ĩno nene ũraigua nginya kire ndo ithiĩ ndũiguĩte wa mũmbi akiuga nĩ maragia na Rigathĩ wa mũmbi we mwene na akiuga nginya ena kĩrĩa ena kana arekererie kĩrĩa citagwo ndũ evidence arekererie evidence ya kuonania atĩ ona Rigathĩ nĩ atĩ ũmwethaga tene amwethaga asante na ngĩkũririkanie